Bururi wa Kenya no raginya na gutacukia makinya matiganite kwagirithia ukui indi gitagati-ini kia ukinyaniria wa mawatho na mitaratara ino kuri na magesha igesha ria mbere ari wagarari wa mawatho hakwi mothe ma ukui na tondu cira munene ni ukia umuthi ndi gukua na nduthi ingira karuigi rumia mucibi tutwikanie rera-ini imwe kwa imwe nginyagia bururi-ini wa China wageithio ni hao geithika ni hao utaumagaraga oyo no nyina urugaga ici ni ng'ano cia nduthi. Thini igiri na ya kagurania ithatu tutwikanitie matura-ini matiganite bururi-ini wa China kuringithania ukui na makiria wa nduthi bururi-ini ucio na Kenya mwikire na muonere wa maundu ni ta thi na iguru. Kenya ndereba wa nduthi akua muthii indi China muthii ekuaga na nduthi indi ti yake iria nyagarukite mikire-ini ya barabara itari na matereba ona kana mucirangiri urabatara o guscan mutambo uria ugathikitwo nduthi-ini ona kana muithikiri-ini ukariha tigiti wa kuria urathi kugerera thimu na warikia kuhuthira nduthi kana muithikiri ukautiganiria thiteji-ini na gutiri ungi uiya. Ukui wa nduthi China ni wa arume atumia ona gwata ciana na muiro rumie kibara no nginyagia ukorwo thurimitwo wega gwitikirio kuhuthira barabara ona gutwika thina wa kuigua na kimiario ni muhinga munene tutokirwo ati nduthi ici ni cia andu kiumbe aria mandikanire na thirikari ya guku itigitagirwo ni mundu amu bururi uyu ni wikirire ugitiri wa gikiro kia iguru. Kenya nduthi kana ngari kuhituka na barabara-ini utakurumira mawatho na mitaratara ya ukui kana overlapping ni ta mutugo indi China ni ihiti nene muno ria ringicungiriria faini nene kioho ona kana ukanjirwo marua ma gukorwo barabara-ini kwa ihinda ria gatagati ka mweri umwe na mieri 3. Ungimenya ni wagarara watho uyu mundu niwe witwaraga borithi atakurumirirwo amu kamera cia CCTV handitwo kundu guothe na no hinya kuona maabitha a traffic barabara-ini. Mugaru na uria marori ma barabara moyagirirwo na muhuthia Kenya China ndungikira barabara-ini utetikiritio ni matawa ma barabara ona kungitwika barabara eri utheri itari ngari ona kana thi ya maguru. Mukimaniriro wa ngari na nduthi China ni rugano amu nduthi na mithikiri iri barabara yacio na iteo barabara-ini ni muthingi munene wa ukui. Kumana na githomo kinene kiria bururi uyu thomete kia ugwati wa uthukangia wa riera kugerera iganda ukui wa nduthi na ngari cia thitima ni ukinyanirio kihinyio mubango uria utonekana gwikirwo na uritu munene guku bururi-ini ona thutha wa kurugurio ni thirikari. Wihumbire wa mutwarithia wa nduthi ni undu ungi utoyagirirwo na muhuthia ni utongoria wa China na gukorwo taharukitie matonyo maria magiriire kuri riua kana gutari ni gwithirima mutino. Kuringana na riboti ya mwaka wa 2022 ya Ministry ya Ukui China, bururi ucio wandikithirie nduthi tanyihiire milioni 80 na mbere rathi na mbere na kwambatira na gikiro nduthi ikiheo uritu munene ni thirikari ya China. No manini tu maria jeshi ya nduthi ingithoma kuma China na tondu agikuyu moe kuhitha ndia matiwe kuhitha uhoro ni ndagukundia ici amu gutinda weru ni kumenya nduroi riu ni wamenya. Ukui wa nduthi bururi-ini wa Kenya na China ni ngurani. Bururi-ini wa Kenya mutwarithia wa nduthi akuaga muthii indi bururi-ini wa China muthii niwe wekuaga na nduthi iria cigitwo keheri-ini cia kurihirwo no ndu wa kumakania urumiriri wa mawatho na mitaratara ya ukui irumagirirwo kihinyio. Ng'ano cia nduthi kuma mucii munene wa Guiyang bururi-ini wa China. Njitagwo Julius Karithi wa Munene.